wawira mwega Ngai witu aromurathima. Thank you muno. Nagitio kinene. Asante. Baroda. Ya. Idia mutugatu ni Wilson. Longo. Haya. Nakaide mugende ni wamwa ni mulega. Mutikege idio guo goro wanyu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thank you. Tondu kwina kieha kana gikeno. Ritwa ria Ngai witu no nginya rike atia? Rigoco. Nikwenda gukumia mwathani muno ni tondu wa gutwitikiria gukinya na thayu. Thengi muno ndenda kwaria nigetha
tondu mathaa ni matutengeretie ni thaa mugwanja arĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo tondu mundu uria tuka kuhurukia ti mundu oro uguo na andu aria anene matihurukagio rucini mendaga thaa-inĩ ĩmwe mwena ũrĩa mũnene mwena ũrĩa please aco nani ngũthamia atungatĩri othe na gĩtĩo Kĩnyua atungatĩri Wilson Gĩthaiga rũgamai na igũrũ rũgamai kai ndĩmũthamia haha njoke ndĩmũtware mwena ũrĩa na hau ndamũtwara gũtirĩ mũndũ ũkũmũruta kuhĩrĩria Mũigai wa Njoroge Kambũri kwenda we he handũ ũraria kana ũyũ ũguo haya asante. Thank you so much. Angĩkorwo wĩ ngari-inĩ na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda rĩu na arĩa marũgamĩte na kũrĩa karibu sana mũini witũ twendete wĩtagwo Elijah Mira igwa nkimaruga hai so no tũinagĩra ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mekete ĩta mũtĩ ũrĩ ngoroke mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega